ya rwathi ni twaruona na tuona ihindi ria na thutha mwiri utari kiongo kuonekana hagururu-ini cia rũĩ rwa Chania. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda kĩambe thondeke cayagĩre. Nĩarute wĩra ikare wabici arute wĩra na arĩa athurĩirwo mateithie Kenya. Mĩhang'o kũnyita thing'a matũra-inĩ ya kũharĩrĩria kwamũkĩra Ruto gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tabarĩra-inĩ ya mwanya ũmũthĩ tũrarora wĩra wa makanika wa ndege. Ni mwihoko wakwa ni watindia thayo mwiroreri wa Inoro TV zikiria kunyitio geni thini wa mutaburuko wa mohoro ma thaa imwe maria andiki aito a mohoro matinda magikomatheria nie ngeteka wakarwa wanyeto na kimutauri na njira ya cieko tiongeni Tracy Wairimu na tukiambiriria ni ati uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ni okerere munene wa ruhonge rwa Mbirarũ Charles Kahariri akiuga ni arahakithia ndoro ruhonge ruru ni undu wa kuingiria maguru make utetini. Gachagua gukiri oguo Orite Kahariri kweheria hinya wake utetini wa bũrũri na kurutira wĩra ruhonge ruru ruria amũrĩirwo kuruta wĩra wa bũrũri. Kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel taũni-inĩ ya Naivasha nĩ kuoria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua nyitanĩire na etĩkia angĩ igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũtungatĩri Harrison Munyua kuria oire mweke ũgũkĩrĩra munene wa ruhonge rwa Mbirarũ General Charles Kahariri akiuga ni arikĩtie magũrũ make ũteti-inĩ wa bũrũri mũgarũ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ehokeirwo kũringana na gatiba ya bũrũri. Sisi hatuna shida na mtu yeyote na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and is the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Ishara ria president gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri rĩrĩa rĩrarĩrĩirio kiumia gĩũkĩte na rĩo rĩgĩthiĩ na mbere kũhiũhia ciande cia ũteti. Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mujitayarishe mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 1000 kwenda mbele. Gachagua ekumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara, seneta wa kaunti ya Nyandarua John Medhu na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo. Na ground inasema William Ruto haezi kuwa rais tena. Hivyo ndio ground inasema. Si ground inasema hivyo? Ground inasema William Ruto ananyanyasa watu. Ground inasema hivyo? Nani alitoa Gachagua kwa kiti? Nani anafinyilia wa Kenya? Si hivyo ndio ground inasema? Sasa 2027 kupitia njia ya kikatiba tutapeleka William Ruto nyumbani. Sisi kama viongozi itakuwa makosa kubwa sana wakati sisi tunanyanyasa wananchi na ile maneno ambayo sisi tunaona inatupendeza sisi. Ile pesa kidogo inapatikana, baadaye ya mtu mkubwa kama rais akuja aletea watu ya hapa maendeleo. Anataka kuita mama Jane Kihara ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Aite Ngogoyo ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Your Excellency, bado tunagoja barabara ya Mai Mahiu, tunagoja maji ya Naivasha na hospitali ya Naivasha ile tulijengewa ya 300 million na Kengen. We are waiting for you to come and equip it.
kuma na maofitha a borithi taũni-inĩ ya Naivasha arĩa kũringana na Gachagua megwathĩtwo kũrũgamia icemania rĩake na mũingĩ wa taũni ya Naivasha, ĩndĩ we na arũmĩrĩri ake nĩ magĩire ihinda rĩa kwarĩria mũingĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa kĩongo kĩa mũndũ kĩrĩa kĩtigarĩte o mahĩndĩ matheri kuonekana nja ya mũciĩ wa mũhunjia ũmwe mwena wa Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa iyo, rĩu mũthenya wa ira wathani wa matũra, athuri a itũra na andũ ethĩ magĩteithĩrĩrio nĩ thaha wa ngui nĩ mahithũkĩtie gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa mwĩrĩ kĩrĩkĩte ũru nĩ ngui ĩrĩa marekwa gũkorwo nĩyo nyene kĩongo kĩu. Mwandĩki witũ Joseph Wachira akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno ya ihoru na magigi. Munini wa cifu gũkũ Kĩgio nĩwe Rafael Kamau nĩwe ũtongoretie birigiceni ĩno mena aikari gũkũ magĩteithĩrĩrio nĩ thaha wa ngui cia itũra kũrĩa matuĩkanĩtie hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania rũrĩa rũhakanĩtie Gatanga, Murang'a na Gatũndũ, Kiambu. Na thutha wa mathaa maingĩ magakorerera matigari ma mwĩrĩ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũrarĩ wa mũndũrũme kuma ngingo gũcoka na thĩ gũkinya maru ũtarĩ na mĩthirimo wanangĩkĩte ũru magĩkwĩra nĩ matigari ma kĩongo kĩu kĩonetwo mũthenya wa iyo. Tũtũmĩrire ngui cia itũra nĩgetha ikageria gũtwerekeria na kũrĩa mũrukĩ ũrĩ, but finally nĩtwathiĩ tuona indo imwe cia mwĩrĩ ũcio kana cia kĩongo kĩu tota gũrikaba mbaru imwe ciĩndĩyange. Mũtwe ũcio wa ira ndwarĩ na rũthĩa rwathi nĩtwaruona na tuona ihĩndĩ rĩa na thutha. Agoro mũico ũrĩa hatirĩ no ĩno ĩngĩ yothe kuma maru-rĩ ĩho ũcio mwĩrĩ nĩgĩtagũka nĩ ta mũndũ ũrokaga. Munini ũyũ wa cifu akĩhinyĩrĩria bata wa mũingĩ kwagaga gwĩtigĩra kũhũra riboti kũrĩ wathani wa matũra rĩrĩa mona maũndũ ta maya mahahũ. Amu harĩa mwĩrĩ ũyũ wonetwo nĩ hakuhĩ na gacĩra gatuĩkanĩtie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Gatũndũ na kahũthagĩrwo nĩ arĩa mathiaga ciĩbarũ wa Gatũndũ, na ũguo kwĩna ũhotekeku mũnene nĩ mawonete o kabere no magĩtigĩra kuma na ũhoro. Enda kwĩhoya andũ magatiga gwĩtigĩra kuga ũrĩa mona na tũtiugaga tũrĩa athomithie kĩwatho kwaga kuga arĩa matuhe maũndũ mathiri. Koguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, na hĩndĩ ĩrĩa tuona mwĩrĩ ũcio kana matigari ma mwĩrĩ ũcio twageria gwĩta sergeant witũ Emma nĩ akorwo nake akinya gĩikaro gĩkĩ na rĩu tweteire andũ a DCI nĩguo magĩthiĩ mbere na ũthuthuria. Matigari macio nĩ moetwo nĩ maabitha a ũthuthuria na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuoya General Kagothĩka kũrĩa mekũringithanio na kĩongo kĩu kĩonetwo iyo gũgĩthiaga na mbere na kũgerio gũkũranwo mũndũrũme ũyũ ararĩ ũũ. Ngatho nyingĩ kũrĩ andũ a itũra rĩrĩ na arĩa angĩ maumĩte haraihu na inyuĩ gũka gũtũnyitĩrĩra na gũtũthikĩrĩria na thirikari harĩa tũnyitĩrĩra na athuri a matũra. Ngiribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia Chania, Kĩgio, Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Andũ erĩ nĩ magurarĩte ũru hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thutha wa rori ya gũkua maguta ma betũrũ ĩrĩa kumĩte ĩteire mwerekera na kũmunda mwaki itũra-inĩ rĩa Trans Nzoia bridge-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoia rũgongo barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũcio maugĩte rori ĩyo ĩtũrĩkire kũgũrũ na makorwo makĩhonokia arĩa mauma kuo. Ona gũtuĩka ũguo maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ kũgiria nyanake iria ikũgeragia gũtaha maguta ma betũrũ. Maabitha a kũhoria mwaki kuma Moro nĩ mekinyirie harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire na mahota kũhoria gũkũ na arĩa magurarire makorwo makĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Moro. Ehoria kũgũrũ no ndereba nĩ ang'ang'anire nayo nginya harĩa ahotithirio nĩ mwathani. Reke tuga nĩ tũmuoire twamuokoa twamũtwara thibitarĩ ya Moro, hau niho aramũkĩra ũrigiti wake mera mũruna wake. Mwenye alikuwa ni dereva na kondakta walikuwa ndani ya hiyo gari. Kitu ya kwanza tukafanya tukamtoa hao watu wakapelekwa Molo. Kidogo moto ikaanza, ndio watu wa zimamoto wamechangamka.
Ore tũngĩra kuga ĩ barabara ĩno ĩkĩrwo bump. Ogoti ugo maisha ma andũ aingĩ haha ugo mehatĩka-inĩ. Sasa hii barabara imeangusha magari mingi sana. Waunde barabara ikuwe lenine. Ikuwe kubwa, wapanue barabara. Mathiko-inĩ ma mũriũ wa mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo Beatrice Elachi, atongoria nĩ mamenererie mĩario ya gĩconoko makĩria nenda-inĩ ĩrĩa ĩratongirio bamĩrĩ ya Elachi o rĩrĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Atongoria aya marauga mĩario ĩno nĩ kĩonereria kĩa marakara marĩa makirĩte thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ na kĩhonia nĩ kũmahe kanya kwĩitũrũra. Ikuo wa Mboci nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwana wa mũmbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi, atongoria nĩ monekete kũrarakwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na makĩria maũndũ ma kũmakania matarahahũra mbeũ njĩthĩ arĩa monekete gũkenerera nenda-inĩ makĩkenerera gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. When we don't feel when somebody has lost a loved one, it doesn't matter what the reason or the justification. And perhaps it is time, I don't know in what format, but we need to talk to each other and stop talking at one another. Ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũmenererio nĩ spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ũrĩa ũrĩtie Kenya gũthika mĩkuru na njatũkano cia rũmena na gũcokanĩrĩra hamwe ta a Kenya kuona o mũthenya kũrĩ na njatũkano njerũ na makĩria cikiumana na mĩario mĩrũrũ ĩrĩa ĩrarekererio nĩ a Kenya o gwakia. Kwamba katika nchi yetu tunaendelea kuyatoa maneno machafu kama chuki, kama uchoyo, kama taharuki katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ya upendo ya wananchi wanaopendana ambao kila wakati wanajiona kama ni mandugu na marafiki. Mbeũ njĩthĩ ĩkĩmũrĩkwo makĩria kũrĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte mahĩtia ma maũndũ marĩa mareyumĩria maraumana na atongoria kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. The problem is not our young people. The problem is us, the political class. We are the problem. And we need, when you hear a cry from your child, what do? You go down to their level, you listen. Sakaja akĩhinyĩrĩria aciari kũhingũra matũ na gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ciana na makĩria hatarĩ kũmatindĩkĩrĩria harĩ maũndũ marĩa matarenda. We as parents, let us not respond to our children with arrogance. Na tusiwapuuzilie, na tusiwatishe, hawatishiki. In fact, the more you do that, the more you rile them up. The more you rile them up, the more they resist. Na mimi najua tutapata nafasi hii. I want to tell you today in Kenya, a politician, you have no friend. Learn to love yourselves. Learn to forget about politics a bit and call each other somewhere and just have a meal and talk about your children. Talk about what is happening in your life. That is what we need to do. Marĩtie o hĩndĩ ya mathiko ma mũriũ wa mũmbunge wa Dagoretti Beatrice Elachi itũũra-inĩ rĩa Nalepo kaunti-inĩ ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ngatho Ikua. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU nĩ kĩmenereirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra Aden Duale ta minista wa ũrigitani, makiuga ndakinyanĩirie ikĩro rĩa gũkorwo agĩtongoria ministry ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa kĩama gĩkĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri, mwandĩki mũnene Davji Atela augĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yagĩrĩire gũtongorio nĩ mũndũ ũramenya maũndũ megiĩ rũhonge rũrũ, no ti mũteti. Akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũthararia maũndũ megiĩ ũrigitani. Hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, nĩkuo kwarĩrĩirio maũndũ megiĩ ngwatanĩro ĩno hamwe na rũhonge rwa ũrigitani bũrũri-inĩ. Agĩtongoria mũcemanio ũyũ, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Davji Atela nĩokĩrĩire ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra Aden Duale ta minister wa ũgima wa mwĩrĩ, makiuga ndataũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ rũhonge rũrũ. I saw the new minister has been brought into office. She's a politician. I just want to warn her that she do not politicize our issues, because then we don't participate in politics. We only participate in withholding our skills.
And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending. And number one of them is the issue of interns. She must come out understanding their role. Atera augete ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtiagĩrĩire gũtongorio nĩ mũteti ĩndĩ nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ ũrigitani. That they promised that they'll pay arrears, the balance of arrears this year, July, that they will also implement it in the pay slips. We want to say that we will wait for that time, but if it's not done, we will always treat that as action, and we are ready to take actions if that is not done. Ngwatanĩro ĩno oho yugĩte ndĩgũtigithĩria kũrũmĩrĩra kĩhoto kĩao na thirikari yaga kũhingia ũiguano wao no megũcoka barabara-inĩ. Ndagĩtarĩ ũgwĩtwo intern no nginyagia aheo mũcara ũrĩa wagĩrĩire ũrĩa wacirirwo nĩ CBA, na tũtigwĩhoka atĩ ateti arĩa maroka ageni arĩa mahetwo itĩ cia waziri tũtigwĩhoka atĩ nĩ megũka gũcenjia ũrĩa CBA yugĩte. Kĩama gĩa KMPDU nĩ kĩharĩirie gwĩta ndagĩtarĩ othe bũrũri mũgima marũgame rĩngĩ wĩra akorwo ona waziri ndegũkorwo akĩhingia ũrĩa kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire mũbango wa ũtungata wa SHA. Nginyagia rĩu mũingĩ no ũratangĩka nĩ kwaga ũtungata wa ũrigitani rungu rwa mũbango ũyũ. Kaunti iria ciothe maramenya atĩ marahenania nĩ maragũra ndawa ikaiywo, nĩ tũrenda Mũkenya amenye ndawa ti kũiywo iraiywo nĩ kũgũrwo itakorwo igũrĩtwo, na akorwo nĩ iraiywo nĩ tũgakena mũno rĩrĩa tũkona ndagĩtarĩ maraiya manyitĩtwo marĩ igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga wa Wambui, na riboti ĩyo ya Gĩtonga nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ ndũgathiĩ kũraya. Jumuisha na Shabiki.X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki.X, not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie nĩ ngwendete. Abui nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abui na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehe
kũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndiguku nidu wa negative of child, yani kuherithia mwana kundu ndandikitwo wira wa nyumba. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the way you like. Rushe jikinya igura soda yaku kenerere makiria ni ndare kumanya maundu maingi yana ushaba makiria na uremerere kioneki giaku tondu we ni wagirire kuingira iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. nä ngatho nä gå thiä na mbere na kunyitanä hamwe na ithu tå gä thiä na mbere na mohoro maitå nä atä meharä rä ria magwetera President William Ruto gucera kaunti-inä ya Kiambu no marathiĩ na mbere mĩhang'o ya kũharĩria kũrĩa agacera kũrugũria ona kana kũhingũra tabarĩra mwanya mwanya gũgĩthagathagwo. Mũingĩ nĩ wanjĩrĩirie kuona imwe cia tabarĩra iria ciarũgamĩte cigĩthiĩ na mbere rĩu makĩenda President agaceraga matũũra-inĩ maya kaingĩ nĩguo maũndũ magekĩkaga ta ũrĩa eranĩire. Thondekai njĩra cia kũrĩa akahĩtũkĩra araganiai kũrĩa gũkambwo hama acera tũthũngũri tuothe nĩ twaraganio nakuo kũrĩa gũtarĩkĩrĩire nĩ kũrĩkio. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu. Yakwo no kona mathukuru nĩ makwo President ategũtinda agĩthiĩ kana officer mũnene ategũtinda agĩthiĩ. Kĩrĩa kĩbata mũno nĩ gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ mekwo nĩ officer arĩa me ngathĩ-inĩ iria ciagĩrĩire. Tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru na Kabete nĩ kũmwe atanyĩtwo gũgacera athiĩ ceceni-inĩ njerũ ya borithi ya Kamũgũga Kabete na agerere barabara-inĩ ya Waiyaki ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ yarĩka mũbango-inĩ wa thirikari wa kũmĩaramia kũrĩa ndaraca na barabara cia rĩeherero itarĩ ciarĩka gwakwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa President gũikara wabici na cabinet na ma PS na aruti a wĩra othe a make sure gĩthomo nĩ kĩrathiĩ na mbere wega, mabarabara nĩ marathiĩ na mbere wega, pending bills nĩ ndĩhe na SHA nĩ ĩraruta wĩra njĩra ta ĩyo. Mũingĩ ũrĩ na matanya ma kũmwamũkĩra amwe makĩenda mbere ya akũrĩte kuma wabici yake thingira-inĩ wa iregi ambe atigĩrĩre harĩ maũndũ marathiĩ na mbere ta gũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani wa SHA ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩguo. Unless twaria ũhoro wa affordable housing ici irakwo haha na affordable housing icio nĩ wendi wa ngoro yake icio ndwarĩ mũtaratara-inĩ wa kana ndwarĩ meciria-inĩ maitũ. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda kĩambe thondeke SHA yagĩre tũhote gũthondekwo. Tũtirathondekwo. Nĩ arute wĩra ikare wabici arute wĩra na arĩa athurĩirwo mateithie Kenya. Kũrĩ marakenera icera rĩake kuona nĩ gũtũmĩte tabarĩra iria ciakwamĩte gũkĩrio rĩu mĩhang'o ya gwakwo kwa rĩeherero rĩa mũthiũrũrũko wa gĩtarũ ũrĩa ũnyitithanagia bypass ya ithũĩro na ya irathĩro ũgĩthiĩ na mbere gwakwo. Na to project tũrĩa tũtarĩ twa national government projects cia CDF to project tũnini tũrĩa ma MP mangĩhota kwĩyaka natuo address iria president agakorwo akĩreho project-inĩ icio nĩgetha agerie one o ũrĩa tũronio kũrĩa Nairobi ũhoro wĩgiĩ Dishi Mtaani ĩyo ĩrarĩ project ya governor no to nĩ arenda kwĩyaka no nginya angĩrarĩhia nginya president nĩgetha ahane town project ĩyo nĩgetha ĩmũhe political significance. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari marakenera gwakwo kwa barabara cia Maumau ũrĩa ũhĩtũkĩire Rari na Gĩthũngũri na gũtuĩkania kaunti cia Murang'a, Nyandarua na Nyeri. Ũguo haha nĩ president ũrĩa yaka na o mũndũ nĩ arĩ mũbango wake wa gũkĩyaka ĩno nĩ njĩra ĩmwe yake kũringana na mawoni makwa. Ateti nao matirakoma
abunge athure makionekana gukenera icera ria President Ruto matura-ini kuona ni marahotithio gucoka na mucii kuhariria king'aratua kia munene wao agicera icigo-ini ciao. Ni marenda mehithe ithagu-ini riake nigetha monanie ni ndokire na president ni twarehire project ciganona nigetha mahote gukinya ground. Others on their own andu riu ni mohigite muno na ni maramenya maheni makoretwo me maingi koguo andu riu ni marauga uhoro wa kwirirwo matige marenda kuonio na cieko wira uria rutitwo na especially uhoro wigie economy. Andu itu matire na mbeca mihuko biashara ni ciaharire andu maragwa me frustrated koguo ni marenda undu ukirite tu o kwirirwo. Matanya ni maige maria mari meciria-ini ma muingi wa gitaru giki makiria mecurania cia uteti makehoka icera-ini riake William Ruto ndagoka gutheca na guturikia kironda kiria kianjiriirie kuhona no ria hiya ngenda kuguciriria muingi so the political angle niwe kenda yoneke muno ati nie o ria ndamwiriire noguo ndiramuhingiria koguo ona andu amwe mahera bado no egukorwo agioka guku gicigo-ini kia Mount Kenya. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno makĩria Charles Gikuga wa Kariuki. Irĩma na ithũngũri ciothe cigananio kanyinĩrĩ icera rĩa president. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ injinia na atwarithia a ndege nĩ mahithũrĩtie ndege citikoragwo na gĩcicio kĩa mwena kana side mirror. Maguta macio makoragwo marĩ maguta ma tawa. Nao atwarithia a ndege kũrĩ mĩthemba ya irio matagĩrĩire kũrĩa nĩguo matigathũkĩrwo marĩ rĩera-inĩ. Na hihi ndege rĩ nĩ ĩbataraga gũikara ĩkĩroragwo o ta ngari na rĩrĩa yagĩa na thĩna rĩ ithondekagwo nũ. Nĩguo gwĩthirania ici mwandĩki witũ Gĩcimo Joseph nĩ acerete garaji-inĩ ya ndege mwena wa Kajiado na kahũndũka na riboti ĩno ya mwanya. Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Ore kaunti-inĩ ya Kajiado ino nĩ garaji ya ndege injinia magĩthondeka ndege cia gũthomithia arutwo oro ũndũ ũmwe na cia andũ kĩũmbe. Ndege ĩmwe nĩ ĩno mũthemba wa Cessna na ĩrĩa ĩrutanĩtio icunjĩ thutha wayo kũmbũka mathaa maingĩ ta ũrĩa injinia Benedict Wang'ondu aratũtarĩria. The airframe of the aircraft comes in for a major check. It comprises of small sections: the wings, the body, the controls, the out part of the airframe of the aircraft. So this particular aircraft you see here is a Cessna 208, which we call a Caravan. It is a 14-seater, so it is in for a major check. So this particular airframe will be stripped of paint and all other parts. Then they undergo something called an NDT, non-destructive check, where we determine if the components are to be changed or not to be changed. Tiga ndege no Wang'ondu oigĩte ndege ciothe cithũrimagwo kũringana na ihinda rĩrĩa ciũmbũkĩte na agatarĩria nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo magĩthondeka. When a technician is working on aircraft, you follow the manual. The manual guides you on what you're supposed to do, the check you're supposed to undergo. Once you have done the check, a certifying engineer who is approved comes in and checks your work. Double checks your work, sees that it has been done correctly. Then the aircraft is out of the hangar. The pilot now does the air test of the aircraft. Aeronautical engineering comprises of three things. We have avionics, that is to do with the electricals of the aircraft, the lights and all that. We have the power plant. Power plant is the engine, everything to do with the engine of the aircraft. And then we have the airframe. Everything to do with the airframe, the controls and all that. Gũkũ garaji-inĩ ĩno arutwo na arutani marĩ mĩhang'o-inĩ tũkĩenda kũmenya kĩrĩa mũndũ arabatara na nĩguo atuĩke makanika wa ndege. The qualification is you have to have a mean grade of C+, and it's an advantage if you have 2 sciences with the same grade, so that will give you an upper hand for us to join. We also take students from other schools if anyone wants to move. We need to understand that the field of aviation is exciting to work on aircrafts when you see them fly, but it's also, you should be also very careful when you're coming into this particular field. Thutha wa ndege gũthondekwo ĩnengagĩrwo atwarithia aya na arĩa makoragwo marĩ erĩ Captain John Maingĩ agĩtarĩria ũrĩa amenyaga wagĩrĩru wa ndege. Without discipline you're not able to see out your course. Also consistency. We need someone that is a good listener, a good learner. We need someone that will be able to sacrifice himself
to attain whatever accolades that he wants to achieve. Engineering industry, there are very few women compared to men. So yeah, we just need to motivate each other and show them that you can do it. If you want it or you have passion for it, you'll do it regardless. Mothe kenda wa ikumi nĩ atĩ makanika a ndege nĩ makoragwo na mũhuko mũriku na ti aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Nĩ ngatho na riboti ya mwanya ĩgiĩ makanika a ndege. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩaka-inĩ ya hau kabere kuona mũtumia mwako-inĩ warĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno maitho-inĩ ma mũingĩ, nĩ gũkorwo wĩra ũyũ wonagwo ũrĩ wĩra wa arũme, nĩ hinya mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩbatarania gũkinyanĩria. No kũrũmĩrĩra ũrĩa rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩgĩcenjia, atumia rĩu nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia mĩeke ya mawĩra mĩako-inĩ, makĩoya mĩeke ĩrĩa ĩ rungu rwa mũbango wa waki wa manyũmba ma thogora wa thĩ kwĩmathĩra. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi nĩ agenete itũũra-inĩ rĩa Rũring'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kũrakwo nyũmba ici na akaranĩria na atumia airĩtu arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra mawĩra mwako-inĩ ũcio. Ona thengia wa heo gũtũngana mwako-inĩ wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Rũring'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩhang'o gũkũ nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Aruti a wĩra gũkũ magĩtwarithia na mbere waki wa nyũmba 470 iria irĩ haha nĩguo ikorwo irĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩranĩirwo. Mwako ũyũ ũrĩa nĩ wa kerĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ ũkoragwo itũũra-inĩ rĩa Blue Valley taũni-inĩ o ĩno, ũregana gũkorwo ũkĩandĩka aruti a wĩra 250 o mũthenya, 75 gatagatĩ kao marĩ atumia na airĩtu. Tũkĩanjĩrĩria project ĩno twarĩ na airĩtu erĩ. Right now twĩna airĩtu makinyĩte almost 70. Nĩ mathiĩte makĩheanaga cycle day by day. Ona twĩna mĩaka mĩingĩ no na niĩ rĩu ndĩkĩrĩ o mũkũrakũrũ nĩ tũraheo mawĩra gũkũ. Kũndũ kũingĩ ithuĩ tũtiheagwo to tũrĩ akũrũ, rĩngĩ mũndũ mũkũrakũrũ, no rĩu ĩno rĩ tũtiragĩrwo handũ. Ta rĩu niĩ ndutaga wĩra ũyũ wa gũitĩrĩria gũkũ mahiga maĩ. Nancy Wambui, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 56, nĩ ũmwe gatagatĩ ka atumia arĩa marĩ mwako-inĩ ũyũ na akoretwo gũkũ mweri ũmwe rĩu. Arauga atuire matua ma kũingĩra mũjengo ta ũrĩa mawĩtaga thutha wa mageria matangĩtarĩka ma kũiga biacara ikaga kũgacĩra. Nilikuwa nafanya kazi ya soko, lakini tunaona soko saa ingine inaleta shinda. Ukiwa pengine na tupesa kidogo unaanza soko unakuta imeanguka. Hĩndĩ ĩrĩa mabanga wĩra-inĩ wao mararuta wĩra o ũndũ ũmwe na arũme, koguo ndũngĩbota gũtofautisha wĩra wa mũndũrũme na wĩra wa mũtumia. Okay, ona kontra mahe mawĩra ta ma gũitĩrĩria maĩ, that is curing, na kũmaiga anda mabundi tukakorwo maruta wĩra na makagĩa ujuzi zaidi ya gwĩka atĩ in the next new future nĩ gũkorwo nĩ megũkorwo matuĩke nĩ mabundi kana ma supervisors. Arĩa marĩ rungu rwa mabundi nĩ ta Winnie Gathoni, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa ũnyoteire gũgatuĩka injinia wa mĩako mĩnene. Thutha wa kwĩgwatĩra mweke mwako-inĩ ũyũ, arauga nĩ ahotete gũtaũkwo nĩ kĩrĩa akoretwo agĩthoma kĩrathi-inĩ rĩrĩa atanyĩte kũiyũkia waki ta njĩra yake ya kwĩmathĩra ũboco mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa sekta ĩratũire thamakĩtwo nĩ arũme. It is a well-equipping job and here we are learning skills and how to be competent in the next future. Tunapeangwa kazi yenye mtu atafit. Kama you have specialized with metals, sasa kama mimi niko kwa chuma, wengine pali tu mtu atafit akiwa comfortable na tuna benefit sana. Tumekuja hapa pia kutafuta school fees. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa arona mũtumia nĩ arahota gũthiĩ koroga-inĩ kana nĩ aratuĩka bundi, nĩ arakorwo another motivation. Agakorwo ndaraikara o harĩa arĩ na akahota kũmotivate arĩa angĩ me mtaani. Rĩu ũgakora twarĩ na erĩ aerĩ mathiĩte makĩrehaga andũ magakorwo ana makarehe 10. So far I think the ladies are doing the best in this side. Na rĩrĩ namba ciao itanyĩtwo kwambatĩra o ũrĩa mwaka ũyũ ũrathiĩ wambatĩte. Arĩa atwaranĩirie nao nĩ maikĩirie thirikari ihoya rĩa gũthundũra tabarĩra ingĩ iria igũtura mĩeke mangĩrũĩra na aruna ao arĩa nĩ arũme, makĩria rĩrĩ mawĩra matarĩ moneki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rũring'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.
Ngatho kama wao Mwangi na riboti yo ni tukomba kuhumuka nayo ni turacoka tucokererie tugathi kuraya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni araririkania ahuri biashara othe ya kaunti ya Kiambu ati marehe marihi mao ma single business permit ma mwaka uyu no urehe kugerera bengi ya kaunti ona kana kugerera M-Pesa paybill number 416-2022 ukihũthĩra invoice number ya kuta account number. Mbeca icio nĩ ikuhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Imara Lands Limited, kabuni etogoreti hari oheani wa title. Reu makureheire Prestige Gardens Masinga Matu. Dakika 15 umita tauni ya Matu. Goko ne gated community. Ne koirige, kwina maina thitima. Neighbors mekuo na kurigisherio ne dhoko. Mashukuru na dhivitari. 50 by 100 cash offer ne kuma 199,000. Jumamothi mweri idhano April. We mwetere mega open day. Horadhimo 0717-444-333. Kanam 0729-333-331. Imara Lands, shamba kwa wote, title kwa wote. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũkaũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũkawĩigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794-800-000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Ere Mr. Doraki angĩkuona kwoguo niĩ rĩu ndingĩgĩra mũirĩtu wakwa. No ũmũgĩre hatarĩ na nganja. No we wathiĩ kũu mũcemanie na Doraki mũkwanjia kũhũhania na wona we arakarage kũhe wĩra. Mũrĩmi ndũgathĩnio nĩ ria mũthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire ndawa mũthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya Crystal Palace nĩ igwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals kĩa mbĩtĩka cia FA bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa kũhota timu ya Fulham na bao 3-0 harĩ ngucanio ya quarter finals ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ. Palace ĩgĩire ũhotani ũyũ thutha wa mbĩtĩka
iria ikorerwo igithie na mbere cia makundi meri na baitha gikundi-ini gia C thutha wa kuhota France na points 14-7 na yaikio ngucanio-ini ya semi-finals na gwetha namba kuria ihotire timu ya USA na points 17-10 na yaigwatira tigiti wa guthaka ngucanio ya kurikia namba 9 itigaritie mukondo iri tu ya Singapore na Los Angeles Kenya irang'ethirwo ni ugwati wa guikurukio ngathi akikorwo ndikarikia mieke-ini 8 ya mbere hari ligi ino ya thi. Eza is 1v1. Berger doesn't want to get too tight, so Eza doesn't have to beat him, just plays it into a great area.